Thukuru-inĩ wa mbirarũ wa Lanet kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkuo President Kenyatta auma arĩ mũthenya wake wa kerĩ wabici-inĩ kuma ehĩtithio. Riuma igongona rĩa kũrĩkia mathomo kwa mbũtũ cia cadet iria ikoretwo ikiamũkĩra mathomo thukuru-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Akigathĩrĩria mbũtũ ici, President Kenyatta nĩamorĩtie mathiĩ na mbere na kũgitĩra ngumo njega ĩgiĩ mbirarũ cia Kenya. Today is more firmly united in the fight against terror than at any time in our history. And our defense forces remain steadfast in their mission to bring lasting peace and development in the region with unwavering zeal and determination. Arita komanda wa mbũtũ ĩno amaririkania ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra a Kenya makĩhũthĩra ũũgĩ ũrĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo-inĩ mao. What a privilege it is to be selected to serve in the Kenya Defence Forces. From those to whom much is given, much will always be required. President nĩahinyĩrĩirie bata wa Kenya kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe arĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria kũgitĩra bũrũri kumana na mĩbango ya thũ. All Kenyans of all walks of life must work together to destroy the effectiveness of the plans of those who would terrorize us by strengthening our national unity and retaining the values of tolerance and hope. Maabitha 141 nĩo mahumbirwo thũmbĩ hĩndĩ igongona rĩu. Igongona rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ atongoria angĩ kuma mabũrũri-inĩ ma Tanzania, Rwanda, Uganda na Burundi. Ribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.